Kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Raini Kĩambaa ũgũkora andũ akenu na acanjamũku, othe metereire mamu wao amatungatĩre, kuona othe atatũ gũtirĩ ũngĩhota kwĩĩkĩra ũndũ. Cũcũ ũyũ nĩwe nyina wa mũirĩtu ũyũ ũrĩa waciarĩtwo arĩ na wathe na thutha wa kũrerwo arĩ na wathe ũyũ nake agĩtanahĩrwo na mwana wa kairĩtu o nake ũrĩ na wathe. Matihotaga ũndũ ona ũmwe kwĩruta wĩra. Matihotaga ona mũrango matihingaga, gwatuka mathiaga o toro magakoma. Hwaĩ-inĩ ona matinyihagia hwaĩ, maheagĩrwo irio rĩrĩ. Rĩu ũndũ ndihota kũruga rĩ, ũrĩa wakĩruga akamatwarĩra gakima ũrĩrĩ, makarĩa magako. Wokĩra tondũ rĩu ndihotaga ona gwakia mwaki, ũrĩa watwakĩria mwaki akaruga gacai tũgakĩnyua. Tũgatinda mũthenya ũcio tũkera Ngai nĩ wega baba. Nditi ya kũmathĩra famĩlĩ ĩno ĩkĩritũhĩra cũcũ na akĩhotomia ũgima wake wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa wamũtigire akĩarĩra andũ a wendi mwega rũhĩ. Ndihotaga gwĩtwa kũruta wĩra ona ũmwe, ona kũruga ndirugaga no, no ndugĩirwo. Rĩu koguo ndikĩiguaga mwĩrĩ wega tondũ ona mĩaka nayo nĩ ĩragĩthiĩ. Ĩĩ, Maritha wa maitha rĩ, nĩ niĩ nduĩte mwarĩ wa maitũ. Kuona gũtirĩ na ceceni o yothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩngĩtungatĩra arĩa marĩ mawathe ta maya, rĩu ũtongoria wa Kĩambaa ũraikĩrio ihoya rĩa gũthugunda kwambĩrĩria tabarĩra ya ceceni ya kũrĩa arĩa marĩ na mawathe ta ũyũ mangĩũrĩra. Andũ mena mawathe ta maya-rĩ, nĩ tũngĩmatwarĩte makorwo me kũndũ kũrĩkũ? Nĩkĩo tũrahoya ũrĩa ũngĩkorwo ũgũthurwo gũkũ Kĩambaa atuĩke mũmbunge witũ agerie gũtũthondekera cukuru cia mĩthemba ĩrĩkũ. Mĩciĩ nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩna ciana ciĩna mawathe no Kĩambaa gũtirĩ cukuru ona ĩmwe ĩrĩa specialized atĩ ĩno nĩ specialized na ĩgwakwo ĩ njerũ ĩtuĩke ĩyo nĩ ya ciana ciana iria ciĩna mawathe na ĩgũtuĩka ona ĩ boarding nĩgetha mwana ũcio agathoma ũrĩa ũrenda gũthiĩ gũkorwo ndĩ agetĩkĩrio no ũrĩa wĩna boarding cukuru ĩyo nĩ ĩgũkorwo na provision for all that. Thogora wa igũrũ wa gũtungatĩra arĩa marĩ mawathe ta maya gwa kahinda gaka ũrĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa famĩlĩ ĩno ĩtangĩhotana naguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Raini, Kĩambaa, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.